the book of Genesis. Yes. I think it's chapter 20. Ya no kora rogano rwa mundu wetagwo Abimelech. Ari muthamaki. Yes. Wa itura retagwo Gerari kana bururi wetagwo Gerari. Na ngugiciria Abimelech mundu gute Ephraim ni guthama thamite okwa. Agiciria akiumagara nge agithia agature matura macio na agikora muthamaki nake wetagwo Abimelech nake Abimelech agikirwo kwina mugeni wikite atia ucereire ukite itura-ini ririku riu na githi tondu utiakire na andu ingi na githi wi muthamaki ni ndukira ukimenya mugeni ucio hana atia mugeni ucio hana atia ikaire atia yes na hindi ria kionire agikiona mundu gwitwo Ibrahimu na agicoka akiona he ndukite we wika wina the stone that the builders refused kigwagwe eho ni njwire yagwa nginya ciande agicoka akiona muiretu ena ndonyi na njarumie tari ya gutubwo na kini kiria arume mendete kiria kiiru akoria mundu no wai breki wale one my sister muthuri lale muka one my sister akamoria rege ate mundu no ni mwaru wa maito kota igua agikuyu ego kala gugu eto thie kuria fikira abi bagwa igua ondire weta ukora mundu anajo itura riri yes ene oke mothe tuliria nira methe mwanake ndari Abimelech ndari na uru asa hagwa na ubaya wowote yes yeye ni mtu ameona msichana mzuri na umenye Ibrahim ndakigite na mwana na mutumia uyu na muiretu uyu na ona ni marikanire by the way Ibrahim na Sara ni meranite we wona twathi kura tondu no turagwo ni undu wa thaka uyu waku ri handu hanjuragwo ri wona warrior deu waitikira kuhuthika handu hangikue ri that's a very weak man handu hangue ri handu hanjuragwo ri ni kama we uria muthamaki akuga we wite weri ningire niguria ruracio yes no ni gacorete muthuri ucio handu horagwo ri kabatiga mutumia ku nake aikare wega na ria ruracio ni acorete handu aguthia hau kwiyumia kuga ati ni my wife we ndukocio ndukaririe my wife ndukaririe my wife na mundu urera ni kinyi utujua mutwe for nothing ona Sara orio ri makiasi atene nao mati ona Sara orio ri aigire atiriri ni my brother uria muni mukuru Sara ni oririo ni oririo nake akoririo hau Ibrahim no je ni oririo kigo ni my sister na agicokerwo ringi kigo ni my sister ona kenegire ni marikanire na Ibrahim ni mamenyetera guguthie kuhana kuria wizari mai na historia ya Abimelech kerwa indo njaga ri nio yagira na tondu Sara nake akiri ari higari andaru guti mucongo ri ndio kuona ria macini aregetwo 9 by 9 yes yari sawa yari umupio ndio kuona yes bas ndio akiorwo ni Abimelech Abimelech akiwa yareho yes akathie toro yathire gukoma akagwire tigani mwathani tigani mwathani gwezi Abimelech arite nginya dragon fruit ira turora nagia itagutu agiru atarite ya guthambia thakame nginya thoni meroni ni ndu ni ona Sara ni ona ihiga no ndu ngikemba gutengerera maundu mamwe na tena ndu we muthamaki na tena ningiri ndari kundu arathi ari hau na we ni we muthamaki na ni urenda mwambe mukimenya nange ko ni ukimwira weri wethi ukomei hatire thina ni na minoga ni urenda ngini trust yaku no mundu mwega ningiri no urakihariria uhoro wa ruracio tondu nginya ngiracirie muru wa nyina Ibrahim no nginya muracirie
Ibrahim Abimeleki akomari ngai akora haha ndacererwo hanini uyu ndari na itherũ ũguo ũndũ ũkũhĩngĩcana agĩũka haha mĩtwe-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo ũũ Abimeleku akĩmweherera ndĩrona ũhana mũndũ mũkuũ ũguo nĩguo ndauga ũhana mũndũ mũkuũ. Ego ne guy. Of course. No, it's the angels. They are there. The angels came down to defend. Yeah. A disaster. Yes. He got a disaster. And I tend to think Ibrahim ni ageteire trust hari Ngai. No muraika ndaikurukire. Ko muraika ndaikurukire ri. Riu no nginya agiteire mukana amutige kou. Athia kiriraga. Akiugaga ngitona tondu Ngai ni uyu mana no theru wa ngoro yakwa ri. Nginya Abimeleki magicokanĩria na Ngai na mũraika ũcio akĩmũria na rĩu rĩ nĩ ũru wakwa no kiuma ũrĩkũ ndahĩtia nake mũndũ ũcio aigire ũcio nĩ sister yake na rĩu nũ ũgirĩtie ũkũhikia sister ya mũndũ cokia mũndũ ũcio nĩ mũtumia wene Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ ona nĩ mani ndirarega wĩkire na thamiri ĩtarĩ no cuke there is no problem no ũcio nĩ mũnabii we mũcokerie ndĩgũkũrathima atĩ ni prophet we cokia ihiga rĩake mũnengere na nĩ egwĩka atĩa nĩegũkũrathima makiuma kũu arĩ gatonga akiuma kwa Abimeleki ni ombĩrĩirwo indo kũmbĩrĩrwo indo na Abimeleki akĩmwĩra ũhoyagĩre kũrĩ Ngai ũcio waku ngero iria ingĩakũgera we tigane Ngai Interesting. Yes. God had to intervene. Nĩ kũrĩ more situation na by the Ngai intervenagira andũ arĩa athingu na ehokeku na arĩa mamwendete na arĩa mamũtĩĩte na arĩa mahingagia watho wake. Yes. As you come to intervene, no matter what the situation, God will come and intervene. No rĩu we wakũhothaga kanitha-inĩ na gũteithaga mbeca cia kũiya-rĩ Ngai arareka mũceco ũthiĩ na mbere ũgathiĩ na mbere na ũkarĩka ũkaugaga ndona mũtumia ũrĩa ũkoragwo na ng'ania na ũkarĩka mũthako. There are no intervention. Ciĩtagwo divine intervention. There are no divine intervention. Yes. Ũngĩikara wega Ngai nĩwe tondũ Abimeleki mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu he was just trying to save his skin. Nĩwona ndarĩ na ũru na rĩu hatiarĩ na ũndũ ũngĩ agĩcoka agĩtigĩra ũndũ ũcio Ngai na akĩmwĩra na ngĩra Ngai ona nĩndona nĩ mahinga mũrango kazi kwako agĩtigĩra kĩ Ngai wĩra ũcio nake Ngai-rĩ agĩkĩra Abimeleki mĩnoga na tondũ nĩendaga kuonia Sara ũrĩa akoragwo ahana-rĩ endaga kũniru nake rĩu atarĩ mũnogu wanyita nake arĩigĩrĩire ũguo ũyũ Ngai kĩmwĩra we kwanja we tũrakũrora tũkona wana mũndũ mũkuũ ũcio rĩ nake nĩ mũkaele nĩ kwĩ maũndũ serious no kwĩ maũndũ serious by the way Abimeleki maũndũ marĩa mathiaga thĩinĩ wa mũtwe wake ũguo Kaumĩra mũndũ ũmwe tũrakora aigua mũgambo nĩ mũgambo ũramwarĩria kĩroto-inĩ mũgambo ũramwarĩria na already matũhũ marĩa ekĩrĩte mũtwe-inĩ wake rĩu kwanja meciria-inĩ na nĩagĩa na kĩrĩa ena new catch ena new catch na nĩ new catch ti gũkiuga atĩ ndahikanĩtie andũ acio mahikagia atumia othe mekwenda no arĩ ona atumia hihi angĩ ahikĩtie wanyita no rĩu nĩagĩa na kĩ new catch na ecagũrĩra we mwene nĩwe wona ecagũrĩra nĩguo arandirwo kĩrĩa in his mind ngwĩciria arĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩa kĩrĩa kũhe Ibrahimu gĩta rũracio tondũ nĩgetha atigwo na sister yake rĩu nake Ibrahimu nake hema-inĩ ciake-rĩ arorete igũrũ-rĩ araire agĩtara mĩitĩrĩro ta nyina ahika ũhoro ũcio mwathani nĩwe ndatigĩra ĩkaĩ gũthiire atĩa kũrĩa
Angionire kwa muda tawa nä kå menya rä u nä å guo må thako no warä ka kumbe Ngai nake nä okire må ndå gwä Ibrahimu ararä rä ra Ngai orä Ngai rä u nä aintavinire Ngai akä intervinire tondå wa å thingu wa Ibrahimu na wä tä kio å rä a warä na Ibrahimu. Yes, he's the father of faith. Yes. Ugatigä ra mwathani maå ndå no kamå tigä ra we mwene no kamå tigä ra ti å kamå tigä ra angä arä må ru må no korwo nä athire gå cåthia angä arä thä na må nene må no korwo nä athire gå cåthia ngonifamu no korwo nä acarania kuma kå u rä ndagoke kå henia tirä å ndå å ndå rathi gå korwo wetigä ire Ngai nake må nengera igå rå narä o rä kä harå rå ka no imagine igå rå rä gä ikå rå ka na ngathä rä å kä te tu sorry because of you. Yes. Sorry because of you. Gå kå rå ä rä ra githome Genesis 20 oro cio koragwo hau na igå ra maiguithanä irie hau. It is a very interesting story. Yes. Yagä na kä ndå the first one to have a divine intervention. Yes. Ngai we mwene Mungu mwenyewe niwe waingä rä ire kati niwe watonyereire ko ndatonyereire rä wana ko Kristo ndangä aciarirwo tondå rainäji angä rä na handå hangä ambureki handå hangä ambureki I'm telling you.